na wanakĩigua rũgambi rũgakĩmenya hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩcenjia kĩratũ tũgakĩhiũka nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ na kwa tũkĩrore ũrĩa ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka. Na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩrongorerie mbĩtĩka ciĩgiĩ ngundi, na nĩ atĩ timu ya bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia ngundi maragĩkorirwo makĩhotererio mbĩtĩka-inĩ cia African Boxing Championship. Mũkenya Teresia Wanjiru aragĩkorirwo akĩonio ngangambute nĩ mũthaki ti Jianain Bala wa kuma bũrũri wa Cameroon ikĩrĩka-inĩ rĩa quarter finals, nake Abednego Kiaro aragĩkorwo agĩbutwo nĩ Zola Livens kuma bũrũri Congo. Mbĩtĩka cia ngundi nĩ ciragĩkorwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Yaounde gũkũ nĩ bũrũri-inĩ wa Cameroon, na athaki 260 nĩo kuma mabũrũri mbĩtĩka-inĩ ici. The blue corner. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ ngundi na tũkĩhiũke nginya kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri matakĩrĩ ngina. Nĩ atĩ nyabara wa kĩrabu kĩa Bayern Munich Thomas Tuchel arĩ na kĩhana nĩ thutha wa mũthaki ũĩkaine kana kuma bũrũri-inĩ wa Senegal ũĩkaine ta Sadio Mane gũkorwo akiuga ndagĩkorwo agĩikara kĩrabu-inĩ